Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV. Ni twatiriha magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji gatheti ngĩrĩu nĩ mũthenya wa rũciũ tũcithomaga ta ũrĩa ciandĩkĩtwo tũtekuongerera kana kũruta tiga hihi gũtenderia kana kũnokoreria iria ibatie. Njĩtĩkĩria tondũ nĩ ndĩrakũgweteria ũhoro ũyũ kuma ira ndĩkũrĩa Ngogoyo-inĩ atĩ rũcinĩ rwega tũkorwo na mheshimiwa senator Wahome wa Matinga, senator wa county ya Nyeri, na nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha twarie cia ũteti na ũtongoria. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Mheshimiwa senator Wahome wa Matinga, good morning. Good morning Kamau. Karibu sana nĩguo. Na nĩngenaga mũno nyambe njoe mweke ũyũ kũgeithia andũ arware nĩ thikine roreri aitũ. Nĩngenaga mũno rĩrĩa ndĩroka haha tondũ nĩ tũrungaga ndeto ta athuri. Ngamenya atĩ nĩ ngoretwo ndĩ haha kahinda thukũ cigana ũna na maingĩ marĩa tũkoretwo tũkĩaria no macokaga makeyumĩria. Na gĩtũmi nĩ atĩ tũtiaragia na kwĩhũra gĩthũri, tũtiaragia na kwĩgerera, twaragia kũringana na ũrĩa tũrona maũndũ mathiĩte. Rĩu hakĩrĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩgwetwo na tondũ tũtikĩrĩgaine ngũciria tũkĩrĩ na maingĩ ma kwaria. Nĩnjũ kũrĩ budget yandĩkithĩtio, nĩnjũ no kwenda kũnjũria icio, kũrĩ nyamũ twarĩtie ũhoro wa SHA, nĩ kũririkana ona ndanokanga kwĩra ũhoro wa affordable housing ũkanjũria mwerekero ũcio nĩ ũrĩkũ, ona ndanokoha ngauga andũ makwenda mebange. Maũndũ macio nĩnjũ no tũkũmahutahutia nĩgetha tuonie nginyagia hau rĩ tũkinyĩte ha ta bũrũri, tondũ tũkoretwo tũgĩthurĩtwo tũrĩ half term rĩ tũrĩ midterm review itũ ĩtarĩ atĩa. No mũno ũndũ ũrĩa ngwenda twaranĩrie na andũ aitũ nĩ atĩ kahinda gaka nĩ kahinda ka magetha, kahinda gaka nĩ kahinda ga kũihũria ikũmbĩ, twambe tũhorere. Thengi mũno mheshimiwa senator Wahome wa Matinga, ngatho nĩ tondũ wa gwĩtana ũgetĩkĩra gũka. Reke tũigue ũhoro wa kahinda gaka ka magetha, nĩkĩ twakũgetha, nĩkĩ gĩkĩ tũkũiyũria ikũmbĩ na kĩo, na nĩ magetha marĩ na ũgunie kana hihi nĩ magetha ma mũthemba ũrĩkũ. Nĩyo ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo rũcinĩ rwega na mheshimiwa Wahome wa Matinga. No mheshimiwa tũtanoka rĩu harĩ ũndũ ũcio mwega ũguo ndaigua wagwetarĩ wa Gĩthĩnji nĩ ndakondamũra andigire kĩũria ingĩkũria na andirikania atĩ kiumia gĩkĩ nĩ kũratanywo he kĩama gĩgũkorwo gĩkĩgwetwo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkuruhanio na ũrĩa ũrarĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa thaa ici ningĩ igoti rĩraugire ndaumire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njoroge nĩ ũria mũrĩ ta atongoria aitũ mũrenda Gĩkũyũ kĩrore naku? Thengio, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Wa mbere nĩ atĩ ũcio ũrarĩ mũnini wa president o ta mũkenya ũngĩ wothe arĩ na haki ya gũthondeka kĩama. No nĩ tũkwenda tũtherie atĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ gĩtigĩakorwo kĩna kĩama kĩmwe. Gĩtũmi ithuĩ tũkorwo tũkĩ-embrace kĩndũ gĩtagwo multi-party democracy. Na ũngĩrora ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene, na ngwenda ngũhe ngerekano na ngwĩre kũrĩa Luo Nyanza matũrĩte marĩ na kĩama kĩmwe kĩa ODM kuma hĩndĩ ya Icungwa na Irigũ, that was 205. Ũngĩrora voters turnout yao ĩkoragwo ĩrĩ very low tondũ gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo internal democracy, internal competition. Gĩtaro gĩa gatagatĩ ndikuona andũ ũkĩmaingĩria nyũmba ĩmwe na maiganĩre. No ngoiga atĩrĩrĩ, no ũkorwo kũrĩ na ciama na nĩ nyingĩ gĩkĩtio igoro gĩkĩa mbere. Kwĩna kĩama kĩa DP, kwĩna kĩama gĩa TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, kwĩna kĩama kĩa Martha wa Karua kĩa Naki, kwĩna kĩama gĩa PNU kĩa Munyaka. Ciama nĩ nyingĩ, ona mbathi ndĩkĩrĩ orokuo. Kwoguo kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ tũkarora mũndũ mwerekera wake na muoroto wake na tũkona angĩhota gũkorwo agĩtũnyitithania atĩa. Kĩrĩa ndĩraregana nakĩo na in a very respectable manner nĩ mũndũ ũmwe gũka kũrũgama kuga atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩgakorwo kuma tũgĩe na multi-party democracy. Tũkoretwo na ciama nyingĩ mũno, ona ngũririkania rĩrĩa twathuranaga rita rĩa mbere thĩinĩ wa devolved government. Nyeri nĩ yũĩkaine, Nyeri nĩ yũĩkaine atĩ nĩyo yakorirwo ĩgĩthura Mwai wa Kĩbakĩ na kura nyingĩ na ciama nyingĩ. Ngũririkania hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa watuĩkire gavana wa mbere wa Nyeri Nderitu wa Gachagua aingĩrĩ na kĩama kĩa GNU. Ngũririkania mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe aingĩrĩ na kĩama kĩa NARC. Mheshimiwa wa kũndũ ũgwĩtwo Mathĩra aingĩrĩ na kĩama gĩa Saravina. Kwoguo nĩ twarĩ na ciama nyingĩ, no presidency twanyitĩire mũndũ ũmwe. Kwoguo njuge atĩ ithuĩ tũtikinyĩte hau hakuga atĩ tũgũikara kanyũmba kamwe tondũ ng'ania nĩ oiga, na hau nĩho tũraregana na ũrĩa ũrarĩ deputy president tondũ arĩa etĩkĩtie atĩ Mũgĩkũyũ wothe no nginya aingĩre kĩama gĩake. Ngauga havana, na tũtirĩ twakorwo tũhana ũguo. Na nĩngwenda ndĩmũcokie history-inĩ, contemporary history, arore kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo
gwito kwena voters turnout very very high ni undu akindu gitagwo internal democracy ungirwa na kuria kungi mundu athia igirwo goko ni baba andu makaiganira na nikiona voters turnout yao na ikoragwo very low gituminiki governor ule ndirenda for example ungituika ndana kiro tigiti ucio wa ODM mundu ule kwenda gukaumira aumire ngi mucia kamuthure ndakaumira tondu kandidate tu akenia kate ni eherio koguo nigetha tukorwo tugithii na mbere democratically tukorwo tukiona atongoria ega no nginya twitikirie kindu gitwo competition ona gikiba kwina ciama na kiago kugitikirio ku ya TND koguo ciama ni nyingi ona rugi kingi gukari gukorwo kiri one among them no Senator Mheshimiwa Wahome competition iyo ni njega hari urumwe wa ruriri reke njuge tondu gwiciragia atiri o hanini tu ndiciragia multi-party democracy ni njega gwi bururi no hakinya ni ruriri na region ri ta hinge korwo ri ugwati Kamau hau niho tuhitagiria ni tukarora ta kuri ruriri na kuri bururi hau twambe tuherie meciria macio na ngukwira gitumi giki senator wa kundu gwitwaramu Kamau arari guturaria women rep waramu arari guturaria MP wa Lamu West etagwo Muthama ni Mugikuyu deputy governor uri urari kurera mundara kwira county ikuraihu muno na Kirima gwiri atiriri ungithie Bungoma kuri na MCA Mugikuyu ithuĩ ta nyumba ya Gikuyu na kiuria kiu nikio gwenda gucokia nyumba turore nako nyumba ni twinyitanie na andu aya angi tondu ithu bururi witu gutiri andu tutari ona Mugikuyu muno makiria ungirora uthio kuri Laikipia ti ya Gikuyu Laikipia gutire kavire atari kuo ungithi kundu gugwitwo Naikuru ti ya Gikuyu gutire kavire atari kuo koguo ni twagirwo ni ku encourage Mugikuyu o hari ari akorwo akiigua na nikio njokagiria Gikuyu kira ikara diaspora ngatho matongorite mundu gwitwo Gachagua mwega wa kuria Eldoret ati ni mahotete guthie kou na magaikara na makona uikara ona makona uthamaki undu ucio ti undu wa kawaida nguririkani ciana cia Israeli riria ciatwikire na iguthama ni ciathire ikimenyaga ndurire iria ingikara nacio ona ithuĩ ta Gikuyu tondu central ni ya gikunderire ungirora geographically 80% ya bururi ni na guku north eastern no mass landmass no 80% ya population ikara muno witu koguo ni kuga andu aria mahiukire makuhiwa guthii guthama ni ithuĩ tuthii tuthamirire andu aria angi na nikio gwenda kuga atiriri tugi promote national cohesion ri reke tuonanie ati kuma gwitu micii no tukorwo tukiita Wambui na Maina na Chege na tugaikara nyumba emwe nguririkane kuri twaragia oro wa siasa cia Murang'a tukari cia Nyeri tukari cia Kiambu maundu macio kuma ria twathurire Mwai wa Kibaki ni mahanire ta maguthira na mathirite riu tutingicoka ninge twambirie kuga tukwenda kama ka Nyeri kana kama gake kawa Munyoro kana kama ka Icaweri tukwenda kiama kana ciama inginyitani andu aitu ati Kamau ndacemani nayo ri Sarafina ire yare mundu gutumuite ndacemani nayo ri na kidacemani nayo ri DP ni tukuiganira tukauga twi Gikuyu ona korwo tura support ciama tofauti tuli nyumba emwe ngogeragia ukitariria na ni uratariria wega Senator Wahome na ninyendete ona thimo ciaku na Gikuyu giaku ni kiega ngogeragia gucora meciria-ini makwa haria nguhakaniria bururi na ruriri kana ruriri na bururi ni tondu mundu akire kuria umite guti mundu tari haria umite na ngirora kundu kwi mathina maku na kundu kwi mathina taru mathina ma Gikuyu ri ti momeno of this time no nikio igwa ndagucokia atiriri Kamau mathina ma Gikuyu ri ti homogeneous gitumi niki Mugikuyu ri ikara Gitale ri mathina make niku ni mbembe kuria guthie Mugikuyu ri ikara Kirinyaga ni kahua na macani kuria maguthie Mugikuyu ri ikara Murang'a akwari horo wa macani ari horo wa avocado na kahua koguo mathina maitu kiria Mugikuyu akwenda na nikio mundu gwitwo Kamau kiugo giki njuga na njokere ringi Mugikuyu gite gia president akorwo ikarire miaka cumulative miaka 35 no kahua gaitu iria ritu macani maitu ona utwambiria gukirima makadamia na avocado riu na ndirona ta hindi iracoka kamwoyo no ni atiriri turani haria mbere turorete ri tutikariganirwo ri 2027 ithe nduguyuka ithe ndugitukorwo guku ungiigua andu aria maragwetwo retire Mugikuyu tondu aragwetwo akagwetwo Kalonjo akagwetwo Matiang'i no ungi ugikarire andu aigua andu makimwita maritwa maingi mugagetwo nginya Kasongo agetwo nginya Sakayo magakorwo ndego igakorwo cicigana riu twiyurie ta ruriri atiriri ithu andu aya magwetwo ataturi to nie ndarora Kalonjo no atigitie icamuka ndarora Matiang'i ndakinyetie kiro ngakiuga atiriri gungituika citu ni ciaruta mirukiri tondu tutegwa twa Gikuyu ni twahakurirwo ri ni ndegwa ri kwingigarura to head
tucha utwega tukore ni ciure iriku na tukaoranira mundu maundu maria ekite na wira uria turutire na nikio ndirakenire ni president akiuga ati ni heo kigeranio athia arute wira agacoka kundu kuriku amakirwo kigeranio agwa ainuke heno ndoga ngenda tutherie mushimiwa ati Kalonzo ni atigeti Icamuka uguo no kumwira wega uguo ti kumwira uru ni kumwira horo wama tondu na kio igwa ndario na Gikuyu ni atigeti Icamuka kuga mundu ni atigeti Icamuka ni kuga atiriri miaka yo wali vice president ri ni ate hihi watwikire miaka yo wali minister wa foreign affairs ri ni ate hihi watwikire uyu ungi nake tiga no turirikani horo wali Livayara ri hihi ate tungigana riu kuga ni atigeti Icamuka ni atiriri makere kamari akirire ni akoretwo ni agirwo korwo ari na CV iratwira njikete ona signature akauga na code ya futirwo ri na code na gite gikiri uyu ndakinyetia ni gudigitwara ha no angikorwo ri kaundu ngitwira ri angikorwo agenda yo ndaigwa makiuga ati no Ruto must go ri ngarigwa rumi atatu ri na makiongerera mutimia ngatha hau ri hihi kweli agenda no ikorwo ri Ruto must go aya rekerito kathengi moshima no nyendo thongithie tomato grathi yo dekae goikate ne watiro horo wa magetha ni twahandire nigetha tugethe ni twahandire na tukihanda na njira nene na nie ngwire tondu Kamau twari haha nawe ngiuga rire turari horo wa mathire tutikanagirire ngiuga tugaciaria na miheho na ni ngwenda kugutariria kaundu nigetha athikiriria itu manyite na tariria tuigwe muti wa mbere president uria wikarire giti no William Samoei Ruto kindu kiria aragaire kinene muno ni mathire history ni kandikari president uria wagaire mathire maingi muno no nani nderete nyumba itu turi onawe haha tukiaria horo wa mathire tukaria na miheo gitumini ati project nyingi ciekirima tukari horo wa mau road tukari horo wa ndukari jino yumete keno agathio kuria tungirora project iria nyingi Uhuru wa Kenyatta atigire ekira kirima no budget hatiari koguo ni hindi budget igotire turongania irare mathire mariko no ririkane Kamau ngikwira ha tutikanagirire kwahota gugakia muthenya giti kiu gaikarirwo ni mururiri riu gikarirwo no ni John Badi na muthuri cio ndimucokeria ngatho tondu nima ona gukiragwo ona korwo noti chole turangi wa Mugikuyu ndukiri wa Brown wa ndukiri muiru ona korwo chole turangi wa Mugikuyu agithathaura mathire kono gukinya muthenya umuria thiri uyu no one ciothe ciathire kirima ri ndaugire turi ha nawe muthenya ucio ngigakia na tugie na mundu wina ngoro njuru ni tugakora gutoinkinira ihugo ta wina kironda gitumi ni giki ni makuria ekayori inyu mutura muheagwo ngwire ungirora network ya thitima na no ndatwa radi cia manual thitima 98-94% igitaro gia gatagati kule kungi ugithii ugakora kwina coverage ya 3-4% ithuĩ twina kurakora Tanyeri twina coverage ya over 80%. Kamau maundu mu nikira ugite maragio na miheho gitumire uno akiuria Njoku gucokeri kiuria kuuria atiriri hihi ni twahandite guthura thirikari ino ri yari ihanda ria mbere kuhura hianyo ni kiama kiria twathondekire kia UDA tugiuka tukihanda hinde ya magetha president yarari gitaro gia gatagati na ni gwenda nguhe example tondu eki kiambagio na ihenya na ngwire ta kule gwito andu atetu kule aguthi maturite manyuite mai magikuthira miberethi ya asbestos project ya thoreke 1970 thirikari no tutwe nayo turatindika ere herio yo leo mena project ya milioni 976 tetuika kuhe andu mai 150 ikahe tetu yake ada yothe na ikahe gicigo kimwe kia ria 150 mai turathondeka turavanga makoro mari na treatment wake ya 10,000 cubic per day gwire atiriri Kamau riria gwatwikite ni kuhana tego kwa manie mwenyewe last secretary of PS wa environment na kana wa forestry no gwito mugambi wa kuma kule miru ni murata wakwa ndiramwira reke twambatie intekio kilomita 7 na rugongo nigetha andu maronaga maethu kuigire andu atetu maronaga maethu kuigire hari wiki aria angi muthenya umwe hari wiki riu marionaga mae throughout ungijira macio ti magetha ri ungijira niki kiwanja kia Rolingo kiambiririo miaka 7 na mithiru kiwanja kiu kia thondeketwo gikena capacity canopy haria atongoria maikaraga 1,500 turatindika muthamaki wa bururi William Samoei Ruto turachenjia design yake kiwanja kiu githondekwo kina 15,000 koguo ni maita 10 mo dikano tuna ciara tutina kinya hau uguo ni barabara no Uhuru wa Kenyatta atuthondekeire eno ya kuma Keno gukinya Marua ya kinya Marua igathirira hau ithu twari na mutongoria twamwira barabara eno ri reke thiuruke Nyeri ithire Kimathi ithie kanyitane ona eri ngio hale Chaka ni hindi mareka design ungijira macio ti magetha ri no ndigo niki
barabara citu cia Mau Road iria Uhuru wa Kenyatta atigite atwikirira no mbeca itiarikite cia in progress no kire nie kirangenirie muno kono njurio miaka 2 na nuthu mwachivete kitatongoria Nyeri kire twachivete ni ati uthaya level 6 iraturageria annex ya Kenyatta ona itumbirira riagwo ku uthaya ona ndoma we andu cio ni arimi andoma iraumaga Nairobi riu ni ratwikire parastato ina bodi yayo igurira indo ciayo gatau ni kaugo uthaya na andu uthaya ni andu abata muno ndakwiro mahe miaka ingi 3 tauni ndu kamemenya KMTC uthaya irari capacity irari ni irongererwo capacity koguo ni kuga atiriri hamwe na thibitari no gukorwo ni yambaterio ri level 6 KMTC ni yagia na andu aingi population ile gukorwo hau ni gucenjia micro economy ya town ile na riu no kuota gweta ndiri ndagweta horo wa thoko ndiri ndagweta horo wa thoko tondu tautaya maraheirwo ku town maraheo mahiga maraheo kariki maundu mare ni ndirona nginjira ti magetha ni hare ni ne magetha na nikyo turaugire merio nyihe wira uingihe in fact hau ha thibitari no ya Moi Kibaki Hospital ndironete na njira iyo uria tauni yotha egucenjia biu na riu ngiuga tauni yotha ya ri ndirauga nginya Nyeri na reke ngwire kama utondu mwiriria kanda na karima gite gikiu gia kuria county ndigikaheo neno riu ikorwo ri ni korwo ni referral hospital undu wa mbere ni kumenyithia na PGH nigetha na ikorwo ri extension yake joke jethe university etwike teaching and referral ati ugitwara mukuru waku urathi ugakora professor tandu ari tarume ari angi tore ukorwo kuri kuri Eldoret tore kuri kuri Githumo tore guku Nairobi maundu macio ni muturoiga no muthingi ni hinde turakiamba no ngiona thibitari cia teaching and referral ta cirokererwo muno ikaga tarugero area ya Moi ukona ni ra internal politics ni irehaga thina gitumi niki ni mbeca ire nyingi koguo interest igako ire nyingi no ugithiurore capacity yayo ri ikari capacity nene muno ure capacity ire nene budget no gwe ri nene koguo nigetha mundu ikarire gaturwo karia tondu thina witu na no tukwenda tucenjie ta bururi ni mundu aheo wigiririki tia gutuika aheo wigiririki ukare indo cia andu tau no gwire tauni ya Shaka tauni ya Narumoro tauni ya Kiawara kahinda ka icera riri rari kuo Narumoro rahiro kilomita 3 cia rami na drainage kilomita 3 cia rami kuwa tauni gote andu autokore Shaka na niwe Shaka ni umwe wega kwaura andu a Shaka matura mekagira gambuti ni twatindikite muno na mutigaire ndi twagacegona tukauga tauni yo ne ikiro sewage riu ngikwire rucio rwito ni rwega tondu sewage design ni rekete na design yo gukabeka Nyeri town na Shaka town na ku president atwire kilomita 2 cia rami Kiawara uyo kaine na ndugutengeria itunguru president aratwire kilomita 2 cia rami tutina kinyia hau turari na empowerment ni ronire turekire mathira kahinda gaka turabanga ya Kieni ya Teto ya Mukurwa-ine ni ungijuria ri na tondu tugite ni bottom up ri tukauga horo wa mama mboga ri tukari horo wa mundu andu a boda ri tariu kure ndiravanga Kieni ndimathondekere na nugu tukubanga nginya Teto na Mukurwa-ine tumathondekere sako ya huria biashara umenye andu ingi tariu aciona magitengeria itunguru Kamau mundu athia akomba ciringi 5,000 rucine ugacokia ruhwa-ine na 10% hwaine koguo akomba 5,000 gucokia 5,000 na 5 ugathiurukia kigitunguru ingiaga kurikia gwikora irio gucokia rucio gatariro ningi 10% ingi koguo ni kuga atiriri tungimathondekera saka ya omere regulate ri wa mbere thogora wa mbeca cio gukorwo ire thi 2 internal competition hatiri 3 collateral hatiri koguo ni kuga atiri mundu ari waga mbeca icio kone ngiricho 5 ukaheo mweri umwe na 3% ni ukuhota kuonjorithia 7% ino ari hago muthenya over and above ri igakorwo ni faida yaku kama ututina andu acio tutina mokirie kuma thikuma twara iguru no mugijira macio ti magetha ri niki no githe mochimi wa senator wa home empowerment yo tisia samureka ti muthaba wa campaign reke ngwire atiriri Kamau tondu de komwona Kiambu komwona Nyeri reke ngwire Kamau ni tondu ndai murero ni ucio ri ndaigwa cucu akirimira tuvocho twake twa mariro ndaigwa akeina karwimbo koguo no hote kuruta wira na kwaria ona ithu no twate kuruta wira na kwaria tondu nayo ngumo ndikiri murahi gukiuga uri ureka ri akiri campaign ona kanitha na ni tuwe gwithomera kirikaniro tuthia kuhunjirio tutingikira mundu agithomera kirikaniro akirite
nitwanyitana koguo gutariria maundu mari ureka hatiri uteti uri andu ariko na thina ningi umenya wira wa muteti kama uri no akurachia kanua na kwendia mwihoko na tutaithu muno maseneta tondu rie kigena tukoragwo na kio riu wira witu koragwo uri wa kurachia kanua tari ng'ombe riu gutariria andu mawatho gathondekana gamago maega mariko macio aya reke gucoke thutha nini Mheshimiwa Senator Wahome wa Matinga andu oiga ati mathire maria moirwo minister agaciria kuguria ibuku kuria mathire maya mathire ne gukoneka ni nako project cia githire wagitwira President William Ruto oka akorire bururi wethire no nikikiratu nake akongerera thire guthiaga atire ugikora irima-ini ri ndigua ndogiro guthi na mbere kwenja guthiaga atire na no gatwari horo wama revenue base ito tulihaga o mwaka between 1.6 and 1.9 trillion mathire maja foreign obligations hari collection ya 3.9 ni hari gap iriho nene muno tondu kuga atire ugicoka ongerera current ri na iri current iri agakuici ciothe koguo development expenditure tukatigara tubeca tunini muno na nikio gwenda ogi gucokagiria kiuri kugwire atiriri riria urathondeka business plan yaku ni uthiaga rimwe ukariha ukauga ruto ni ndihite mieri 8 nigetha hote na ni gutirura maundu maya mangiri tondu ndihite mieri 8 ri reke ngombe cia mieri cia kudora mieri igana mieri 2 hari business muhuri wa biashara uri gato niyo mundu arutaga wira na kindu gitagwo borrowed capital ni gutuika borrowed capital ritibe ciaku however President Tarira ugatiriri tutigucoka kugia na deficit and I like that so much tutigucoka kugia na deficit irakira our GDP ito ni 4.5%. Koguo ni kugatiriri mbere ya tugite ati ni turathi gukomberera igiri twarikia kuriha foreign obligation na wega ni ati turariha igathi nyihanyihite riu ngira thiri uria twari naguo tukigira 11 trillion ungira riu tuthiathiite ukora riu kinyete kindu 7 trillion koguo no kuira no gwira thinyihite president aracoka riu gatiriri rekei turehe austerity measures rekei twambirie tuthinge loophole wa mbere ikinya ria mbere ekire haha na tukinegena muno na ngioka hangi gutariria ngikwira subsidies tigane arume igana na iratongagia na maguta guthii kumike claims cia maheni tweherie subsidy cia maguta cia bebe tukiuga reke tu subsidize input fertilizer nigetha production yithi iguru ungirora maciaro ni one maroka gutire hindi twahota kwendia cai muingi ta kahinda gaka gutire hindi twahota kwendia kahua kaingi ta kahinda gaka muti wa mbere rita ria mbere Kenya ni ra export ile shukari for the first time gitumi ni ati twahotire kuhe andu fertilizer magikuria igwa nyingi tukiruta production ile iguru kurikira turahuthira no tutikinyete hau tukauga atiriri tax refund ici cikire imagwo rire ke twambe tuheri ciothe tuga utie kindu tax exempt ni kuga utie mundu athiko gwika ati claim mbeca tungirikia kuhinga loophole ciothe ri ino 30% no igwa ukiro 30% wastages nicio igiro huru wa Kenyatta akiuga kuiyagwo bilioni igere o muthenya kiria tataririe ka kiria andu matafafanire ni atiriri kuri ciyagwo no kuri mundu thia office agacuria igoti gitini akauma ndwe no mbeca cia thirikari akiya ndari kindu akua no ati time iyo to ni ararihwo ri ni yake tungithi tunyihitie wastage iyo tucoke twere ko ni refund fraud how ni twateaga mbeca nyingi muno utarite turahuthagira maguta moika bilioni 600 refund go subsidize na riu ngira difference ya thogora wa maguta na riria wari ti difference nene oguo no ni trust bilioni 600 na nikio kuona kuma mweri wa kanana farabara ni igukira nyingi muno cia komete itondu gitumi niki ni turahotire ku improve fiscal space ira turare na tugioka yari very tight riu ni alaramite koguo tukota wikatu maundu tuiganona aneguo haya twacokere tukori horo wa budget wega tone ndiona mwirore nienda gutauko maundu meri matatu megi budget no riri Mheshimiwa Senator Wahome wa Matinga no ginya mukoro mwe gisupport president nigetha mugethe nigetha project ici watariria cikinyanire no ginya president support thengi muno kama ukiuria kiu ni kiuria kiega muno wa mbere ta muthuri wa kiama ni Joweni ati riri rakamwo ni guthathayagwo na ni tondu murero ni ucuwe ni ndona gacucu agikama nguno itu ona etahunie ngaigwa kimeinira kihuga gia tumirori ona arugamia kamutingo iria ri gaikuruka ungituika ni kumionia mirara githaka ndiri kindu ngiruta na tugia atiriri ni kurugitikiru gitagwo competition for resources tondu ndakwira fiscal space to ona kiara magari tijerie muno kwa accommodate maundu mothe koguo ha Nairobi ri haha ri ni mutharano project igikirwo ni mutharano na niko igwa ndakuria atiriri mundu ucio raikarire gitiko utaumite gwitu ri tondu for the first time gitikiu kirekero ni mubururire mundu ucio angiambiria kurora kuria mathire mabururi mathiete maingire ecirie mathiete gwitu ri ambirie kuga ihere kaitu garure cabaci ri tungikinya
ndinauga president no ginyaganwo no ndauga atiri igikamwo ni thathayagwo ndionagio mirara githaka mundu etaurire muge kwi muge ni oi gutwara ng'ombe ruru ti kuinukia ni kuhunia ithu ni kuhunia twenda kuhunia ni mwana twara igana ukainukia 40 60 ikarirwo githaka riu tungikirwo angikorwo ugicinukia ni kwaria na munene ri ndwete twaria nake ninge turauga atiriri ni wega twamuhura tondu turonete atia ungi ni wega tukiuga tumuhure ri ucio ungi uratuma tumuhure ri hindi arariho ni atia aratwikire yaci angitwerwo horo wao ri hihi ni atia marekire angikorwo ni gudambiri handa uga atiriri angikorwo agenda ni Ruto must go then I disagree niye gwenda mundu anjiri atiriri cha ina ihitia riri na riri na riri ithu athondeki amawatho tuthie bunge tuthondeke na niguo ndiracarinjiria andu aria marari kamiti ni ndamura atiriri itatu iri atiriri mbere uthiete kuhenania ni msanda uri kurarehire ni mjadala uri kurarehire kana biru uri kurarehire irarundwo tondu ni urahura president ya guteithia aya good taturatiriri kwandike mwetu hihi ni atia senator wa Matiga owe tutoye kana aria matara support president matoye we owe undu wa mbere no undu umwe tu timere no undu umwe president William Samoei Ruto mafuku ma history makiandikwo na no nyende ha jarie ndorete kamera ni akandikwo ta president ule watu ile matua mari maritu muno very unpopular but the right decisions kama uto turite tugite nguruta wira tamu ya mbere ya kere thurwo ni getha nduta wira nguririkanie tuli wa studio no tukiuga ati ehe Uhuru ni ambe aruta wira na kuuja ni getha tamu ya kere athurwo ya tamu ya mwicho kia aruta wira guko gwitu gukigia thogothogo maundu makihata president William Samoei Ruto ala make a very hard decision ya mbere kunyihia kindu gitagwo over reliance na foreign aid na agituria kiuria kimwe tutariginya tutahitite agituria thirikthi cia jaingi gokira muthenya umwe moige matiuteithia Africa ringire tukarora nako akiuria kiuria njurite wa studio why do we need $1 to trade between Kenya and Djibouti kiuria kiu ndorite andu ariku ni ungijuria kioneki giake kirona haraya muno na ngukuro maundu maya gwira wa mbere mugathe Jomo Kenyatta kure ruringu augire bare tukura nayo nene ya mirimu yorimu na no thini no kia mirimu universal health yanagerio ni thirikari ya Kibaki ari economist rino ni economist Charity Ngilu ari minister wa health ikirema muruguto Uhuru wa Kenyatta akimegeria ikirema Ruto arokiri arahinga maitho arauga no ginya rute wira no nigethe rute wira ri arauga kama mundu ni arihe cha kurigana na uhoti wake wa Matiga mbere ararihaga ciringi 700 dereva yake akariha 700 no mishale tigaine na maita 10 riu ndariha 37 na nikio taira ndirakorire kuria ndikuria kangaita macaka ma muthuri mwalimu mutigaire mathenge ndirakorwo ni muthuri akenete muno aranjira ni mutumia kwa arari kuria Kijavi ndiraheyo bill ya 1.152 million no cha iradeheire 975,000 arahoyaga difference ciringi 160 na tondu chine gathie mathiku macio ni ngubanga na arata kwa iganona tumuteithie ndiramurie muthe contribution yaku per month ni becigana arajira ni ciringi 100 for the first time turagire na president bold enough kuga reke tuigananie andu na kuga atiriri otoria chiritu na mehuthire guthi mutitu maruire we yathire na ithu andike reke twitike gucoka muhuko payslip ni citu na nikindo igwa andu makiuga ati hitwa heyo giti tukamba kweria housing levy kama ufururi witu ri ni tukwenda gucoka tugi ati there is no one country in this world and I want to commend the president for this uri wathie na mbere gutaina kindu gitagwo social houses tondu kama umuthi we wira irucio na ndue matamacio gugitwika wira ni wathira na nyumbere orari ni ya mortgage ugithamira ku nduguthamira Kawangware nduguthamira Mathare no nigetha tu avoid uguo ni kuga atiriri reke tuhe muthukumi wa besha nini opportunity ya gukombora nyumba ari na option ya gukame ona twathiathia na mbere ri reke tuge nyumba cia nginya kuhe andu ati mundu atuika jobless no heyo nyumba social house tora guthiana kuria maundu macio ni modera maratu ma support president igana kwa igana. Asante thengio muno agatwambe twikirie twacokereria ne tukora ruhoro wa budget studio muroreri twena mheshimiwa senator Wahome wa Matiga kumo county ya Nyeri na ne wanjira kiugo danerwo no mutongoria ungi ajiria tire na riu nengwetekia ati thirikari ni tharo ni mutharano ukoragwo ku na ne ndaigwa wacokera ciugo ici muroreri ndugathie haraihu.
mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeka ithano tu kuma ma 2000 na wareha cash ni 280 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigera deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Uremi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ dawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 iroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Good, nitwacokereria nigetha turekererie ndereti ira twina rucini rwega na Mheshimiwa Senator Wahome wa Matinga kuma kuria county ya Nyeri. Mheshimiwa ni ndegwa ukihutia ona utukane na njira nguhi uhoro wa budget na ndakiona andu magikaya andu makiaji kumihoro mbere ati na mendekithia mekumahinyiriria ningi magoti reke njuge atiriri budget ino spirit yayo undu wa mbere ni kwa kuongerera magoti guthinga marima maria budget becha iroragira no ni atiriri Kamau na hani gwenda ndu tumanyite na manyite wega mahitie na rikio dauga Ruto ni president iro gatura ririkanagwo gutua matua marito muno ni ati ithuĩ ni twatwikire bũrũri wa consume imported goods. Kamau kahinda ni gakinyu twambirie kuga metha teno to nginya yume China na angikorwo ni ukwenda na ni ukwafford kumiruta China ri mirihira igoti. Reke tutige Kamau consume nginya indo tungihota guthondekera locally. Reke tu encourage andu acio marathondekera China na kuria kungi moke ma invest locally. Gitumi niki gungitwika mbeca iria ciothe twathukuma nakio cia kahua, avocado, macani turihuthagira na kuimport indo ri that is a long spirit na nikio nie ndimwe wa proponents a eco levy. Eco levy ni kuga atiriri kindu kiria warehe kiingira bururi tondu metha no ndigwitura
ta kagogo no igatuika disposed leke urihire ngarama ya gukumi dispose gitumine ki raw material sheet ciauma gukuciamba ciatwarwo nja igathondeka kindu tugacoka tukari import kindu kiu tuka dispose cost ya uka dispose ni tukariha ngauga atiriri kai tutangikira protection kind of levy ati kindu kira kirauma nanja ni gikugia goro kuri kindu kira githondekeirwo guku nigetha to encourage local manufacturing nigetha airitu aitu na anakeitu mone mawira nigetha ona ithuro material sheet itiga guthie nja ire unprocessed maundu macio matingihoteka tondu thirikari biashara ire rutaga no kungania revenue kuma hari ithu na nie ngendekithia muno makiria kindu giothe kirauma nja ona gikwenda kihuro revenue nene muno so long as kuri kindu kirathondekerwo guku gitumine giki ona no tuthie na haje nyambe jetekele na nie na president yora roigire leke tuthie tax regime predictable ni kuga atia kama uguriri kane miaka iriho riria budget ya thoma one mwai wake baki maumaga na briefcase na iho itu nere arosi haha kwa ba ukahithwo chukari ukahithwo thigara johie kahithwo wetu rwekahithwo gitumi mandu matiramenya niki kire kate the new spirit of the new budget ire twekene katiba ya 2010 ni ati kuna public participation moto wa mbere not president yarauga atiriri other than that let us also make it predictable ni kuga atiriri we ukienda guka ku invest Kenya we ukenda guthi kwambiria ka biashara gaku ni ukuhota go project miaka 5 tax egukorwe hano nigetha hari business plan yaku kona atiriri faida yaku ajikirite tax ino na progression ya muthemba gathondeka mbeca ici ni tukuhota kurehe investors aige guku no ya pata potea ati tweteire tuone ure guthiire mundu ni akwaga kuona investors no maundu macio no mahotekire na ithu turorete mbica iri holistic kuguo thaithi andu aitu erori athikiriria itu tigai kuruta gacunje kamwe mugakarora kari goika look at the spirit of the letter na nguririkanio na katiba no tuna kuri andu mamehurite muno tondu mundu athia akona kapengere kamwe ugakahura ona budget ino ni kuri kanyamo kamwe ngiruta ukahure tokototi kega but let us look at the spirit of the budget na spirit yayo ni ugo datariria ana wega ntukoro tukimitariria kaige nginya tuone ati ne twata kwa wega uria eroiga uhoro washa uranjira wedo na thina nayo reke ngwire kama ko kuri kindu kingenetie ni sha ndira huthagira gatagati ka 400 na 500 every weekend harambe cia mirimu ndakwira ira ndikure ka ngaita kuria tetu ndirachemani na muthuri urari na biro ya shiringi 1.152 million mutumia kara komete kijana shaira mulihira 952,000 kugacia tigara difference ya 200 riu arahoya tondu ni arakiri ni arasevita kanyamu arajira ne tigeti 160 ruchu tugithima thikoma mwalimu mathenge ni bangite na andu iganona tumuhothere 5-3 kama ungwire korwe kuri andu magiro ni korwo makihurira cha marebe ni nyumba eno itu and I'll tell you why na ndakwirie muthomi mugeikagia maitho kabere kama ithuwe fertility itu takirima ithiete cokete koguo ni kuga atiriri kono turore thiuri andu aria maraciara ntaru ngira madera tone yetongoretie ri na 8.1% fertility kuga ni mutimio ni ciana inyanya turuma kamweri riria ri nyiri ari twiri turima kenda ri rucio miaka ingi twendie guka ithuwe tugukorwo andu aria ingi agitaro gia gatagati turi akuru andu aria no mokoro mari na nini mbeu njithe koguo ni magakorwo makiriha mbeca nyingi contribution hari sha ithuwe turi akuru tukiria ciringi 200 kana matatuka 5 aria ni makorwo makiruta mbeca cia gututwara thibitari twagiriwo tumihurire mareve rute wira biyo na ni undu wa gukorwo turi andu eedi koguo mundu akiuga ati ndiraruta wira ri ni mundu tarora rucio no ni ndorete rucio ngauga atiriri angikorwo hari na kapengere tondu ni means testing irarehe thina ri yari ikia kurutwo gutugia atiriri broker ici nicio irari gatagati ichira thio wakora mundu aina gathibitari kanini eka operation igiri akarehia NHIF operation nyanya tunine lupu mugu kumania lupu licho to seal mundu uri guteithika muno na cha ni mugikuyu tondu population itu ni gukurera akura ya andu ari angi ni njithe haya good ndegwa kumate twarajira ngugeithie na ni arage kuongerera mandaraka nundu wa 2027 arauga iyo ni jamba itu gwiciarira uyu ni ndegwa kuma teto thengio muno ngwiciria we na kaundu reciria kanyire 2027 ni kio ngwirire mwiriria kandari ana kalima mwiriria kada ana kalima ugo ni kuga atia senator mwiriria kada ni kuga atire no na tumigore tuko tumitaroine andu akoro hena turwe handu hatomaga hakuraga tutuma twega muno kau niko getagwo kada kana kamutaro na ritwa ringi mundu mukuturaga ikariragĩria ri no agakalima muthenya warora andu aya ituri ona tugiona kuria kwa nyunyerere
marabatara ki andu aitu marabatara undu wa mbere gutaririo kuri mahitia twekire manene muno na tani ni thondekete mubango munene muno ngakorwo ndina kirabu kiretwo club tini kiretwo club toto guthi tugitaragiria na ruga mbeu njithi magutaukirwo thirikari ireka maundu mamwe niki na rabanga uguo niki na wakorwo kima engage ukimatariria okona ko tukiaria no ngo kimahuthiria ko nigetha makanyita ni maranyita maundu maingi gacoka ngama engage riu githi office yakwa kuma heo gite gya commissioner tondu ndakiongereirwo aruti a wira andu are mari gadi kadu 86 andu are mari under 35 ne obeo njithi ni 54 kogo ni makiria anuthu amwe ginya mari na miaka 1920 ugu nigetha tugathi tukimataragiria maundu maya tureka uguo niki tondu kindu kiria kiuru ni ati mathia makaheyona ni twi social media ni yakire wega muno no mundu agathia kauga ino finance bill tijaga no oyo kaundu kamwe agatiga kurora mbica yothe ona finance bill ya twahurire ko ni twamitaririe na njira njega bururi uyu niguo ngirari wa mbere thini wa Africa koyo ni yahitukire neno guthoma budget irago balanced budget gutari ona nduru turakomba tondu no igwo turaugire deficit tumekira at 4. tumeka at 4.5 of the GDP igana na GDP koguo ni kuga atiriri iyo ngiahitukire neno ino ngi tugathoma next year girari balanced budget gutari ona nduru ona emwe urenda na njuge ciugo icio president yaugite ana ni gugwetete ni turonie mundu gutwa Donald Trump atwika president America araugire American first USAID ira twatuguraga dawa cia malaria na cia mukingo ireherio nyamwiro twetaga ngoa kuria twatwa trade preference areheria koguo ni kuga atiriri president ni gukorwo ni arakore athondekete ka kind of a caution na gutwika tora generate revenue nyingi through magoti maitu ona angi makiuga ati ni kuinvade payslip no kwaga kioneki kia rucio kama uniki tondu korwa ndo chukura twikire tutibagite wega ri tutire na chale ndo chutungira ruri nako muti wa keri tutinge turatwikaga biashara twihokete andu ari angi na nikio ronire president chief yake irokire hari Africa na ni turathondeka instrument nigetha ithuĩ no Africa tukahota kuhura biashara tutakurira na ndora no ngira stability na in fact kaundu kangi ukunjuritie nyongerere ungira president andu ire mara support niki this is the only time turona all the economic indicators are positive inflation GDP tukarora stability ya currency oguo availability ya food na fuel tukona ni njega no mundu uri urahurwo muno na no batithike marito mara maige muno na kufatithio marito mau na kuhurwo muno ri he na mwiroreri ndona ikia gitumi kimwe akauga atiriri taru horo uyu wa SHA ukota wina gituma to tuigua ati agurio bilioni igana teri hago mabilioni ma mbeca ndu makakeyuria turaregwo ithuĩ tugitongia andu angi reke njuge atiriri bururi witu unfortunately maheni ni matengagira muno propaganda ni itengagira muno gwire system transfer system adaptation na system administration ni cost yayo hari ginyo rire rathi kuomberiria biashara mbeca witaga seed capital for example mundu no cirie seed capital ni mbeca ciyo maundu maria makoretwo magitaririo thini wa SHA mama heni ni maige kuri maundu maria mama no utakonete na utakanyuri to ndamenya akariri itari mundu tocho muthuri cio ndakwira urarihite ciringi 500 na koretwo yandikithite mieri 5 koguo ni ciringi 2,500 ungirwo gani na mbeca cio ararihaga agakinyia ritingikinya twitikiria atiriri ta Kenyans information riri roka maheni na propaganda cioyaga lift kana escalator the truth yoyaga the staircase na niki andu orona magithiuruka bururi makihenanagia kahinda kao no gagukinya mainga mundu kamau kahinda kao gakinya mamenyeke na andu mamenye ya kurio na gwikirwo ikumbi na niki ndigwire andu angi makiuga ati heni ngenda guthurirwo andu aiganona gikuyu tigia gutwarwo thoko tamburi gikuyu tigia kuringiria andu amwe ni maiguithie the new art of persuasion uiguithia andu tureka uno na mama ithori ukire waruthio haya kiromo wa konyu ari haria mathira ajira kama ugethia senator murene arashira wega tukirekereria ri warora ri ndaicike koyo inere nkugayukanu kwina agikoyo wa munyoro kwina agikoyo ichaweri kwina agikoyo akasogo sugoi president ni digata kumwita ogu president William Ruto tukoarorana ko tukoimirana ko reke ngwire Kamau iyo no bicere ya kuri andu mangienda kwendia gutihinde tutwakorwo tunyitanita kahinda gaka gitumina nginya tugithie mbere tukunyitana makeria tondu wa riri
kama una nigukwirite ndegwa ichironeka igituha ikoneka ndegwa chiteingi haitatire yage kuyona emwe koguo kahinda kale muge kwe anyitanite muno ni kahinda kariko kire twikaga ni atiriri ithu ntu embrace akindu gitawo multi party democracy ithu ntukorwo tuki embrace kindu gitawo divergent views ithu tuki embrace andu otore wonaga kuri kanitha ya ID kuri ya full gospel kuri ya PC kuri ya Catholic no tuinuka mucioro uyu mundu ni atige kwene tutiagayukanu kama ni korodano na hindi tunyitanire kahinda kariko tondu nyene ni ndarora turarie kiugo giki na ndiraigwa mutongoria athiite guikiria uri ungi mahiga ni na kahiga ari mwena ore na ni ndi mwena uyu ungi no guti andu maheanite getio ta ithwi haria hitia ngamira governor haha runga na ni ndahitia kanjira wa matinga huti uguo na uguo niguo turaika no mundu akauga ati kunyitana ni guikara kiugo kimwe ta mburi tondu no tukigio na kanitha ri na ukiria Catholic ri we no umire idi ni nde wa idi ndari wa PC uthiete idi kuri mutimia akwa no wa full gospel kaire tugakwanya na githiri 5 twakinya ho ini turi nyumba eno ta family eno ko mundu atige kuga tondu cia mani kuri ne kiana kia DP na kintu gayukanite gikuyu ni kinyitanu thank you moshimo gwenda ugi ohoro aikohe kaundu tanera andu aitu wina ndaike imwe ya gukimera na wagicoka umageithia rucio kaheana pole mathiko-ini macio ningekumbuthengia muno umomereria muno eroreri na thikiriria itu akuma kuria Rware na Kenya na nyumba ya Gikuyu yothe hari eri ndimwire kahinda gako uguo turaugire reke itunyihe miario tuingihie wira ngamwira na njokere ringi mugutire mutimia mugi uraga hindi ya magetha kana ikombere ihurite ithuĩ kuria andu Rware turaugire tukwenda wira uingihe miario nyihe na nikio turavanganya mucia empowerment umuthi tugutinda kuria mathira tugitindika ni turavangita mucimu cieni wa kuria Kieni ni turavanga yako kuria uthaya taguo ona tetu na mukuru-ini andu atetu na mukuru-ini ndikumutigana thutha tondu athurio kaunti yothe nitukumanyitira nigetha ona inyu tuike akuria ino tondu ndamwirire kiuma irima netikaga guoya ndimwire tuthi na mbere na kunyitanira na nie tende wa matinga ndigatiga kumucokeria ngatho tondu ni mwanjikire wega na nikio ndamwirire kahinda gaka ni miario minini campaign ya 2027 ndakinya kahinda kau ngatwirwo na miteria ngakirwo na miteria nduite ni ngatho asante thegio muno mheshimiwa wa homa matinga senator kuma county ya Nyeri reke tukinyie hau nigetha njirago githiji na kioke aturorere maundu make mucie mena mutugatiri Jerry Kibarabara ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na message ni cio kanyingi muno na thegio ni tondu wandumiriri cianyu kwirorera aundu mona guthikiriria tafarire eno ya Inoro Rucine nikio njugaga titaguko kumago